We mwakĩiguĩra eh? O ũrĩa Triza aigire Karangũ nĩ ũikaraga maica fake mũno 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 eh? Angĩkorwo ũrathiĩ gũkomba mbeca nĩgetha woneke wĩ wa kĩrathi na mũgũnda wa Triza, koguo rĩ eh? Ũngĩremwo nĩ kũrĩha rĩ, mũgũnda ũcio nĩ wendio. Triza ndarĩ na ũikaro hau eh? Na rĩu rĩ, angĩkorwo mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo wĩna Triza rĩ, ũrahota gũkomba atĩa rũni naruo Triza atekũmenya? Tondũ angĩkorwo nĩ inyuĩ erĩ mwandĩkĩtwo rĩ, Triza nĩ agĩrĩirwo gũcaina maratathi ũgĩkomba rũni. Hau ndikĩũĩ no ũkorwo mbeca ciaku nĩcio ũrakĩaria. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, maica maya fake rĩ, nĩ makĩ? Nĩ wagũrĩra mbeca ici ũrakĩhũthĩra ũguo, wagũrĩra Karo Harrier, iPhone, wamũgũrĩra Nairobi, Wamwakĩra nyũmba Nairobi, wagũra recliner gwa Karo, itĩ cia goro cia goro, maica ma goro ma goro, ndũtige gũikara maica fake Karangũ na nĩ ũgũthira, utaisha. Rĩu ũngĩgĩcoka ũbutwo mawĩra macio wandĩkĩtwo nĩ ma Brats, indo icio ciothe nĩ ciahũrĩrwo ngengere. Ũngĩremwo nĩ kũrĩha marũni macio mothe woete, indo ciothe nĩ ciahũrĩrwo ngengere. Koguo rĩ, ona Karo ũcio ndangĩkwenda rĩngĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ ona Karo ũcio ndangĩkwenda. Na nĩ tũrakĩona tũrakĩigua kinya ũrĩa Karo aragĩgũ treat. Ĩĩ nĩ ũkwenda, nĩ ũkwenda, nĩkĩo ũrenda Triza acoke tondũ nĩ ũronire hena mirioni. Nĩguo oke ateithie agũteithie kũrĩha marũni. Ona niĩ ndĩ Triza ndingĩcoka, rũa na marũni mwakombire inyuerĩ mũracirĩha hau na gacungwa kau gaku karo. Inyuerĩ, inyuĩ ethai mbeca mũrĩhe marũni. Tondũ Triza ndakĩũĩ ũhoro wa marũni macio rĩ, ethai mwĩna Karo mũrĩhe. Rĩu niĩ ona ingĩkĩra Triza atĩrĩrĩ, Triza thondeka mũtũrĩre waku. Anjia mũtũrĩre waku rĩu, anjia gwĩciria rĩu ũrĩa ũgũ settle, ũrĩa ũkũgĩa gwaku na ciana ciaku, ũgũre wakwae indo na rĩtwa na wĩke atĩ ciana ciaku, wandĩke ciana ciaku next of kin. Okorwo nĩ divorce, akorwo Karangũ nĩ arenda gũkũhe divorce, nĩ akũhe divorce ũkĩanjie mũtũrĩre waku ta Triza Wainaina. Maica macio ma Karangũ fake, araikara maica macio fake nĩgetha atwarane kĩrathi na andũ ta Adama. Na reke ngwĩre Karangũ, nĩwona korwo ndweingĩrire mũtumia ũngĩ, no Triza wĩnake, ndũngĩikara ndũngĩrĩ na marũni macio manene ũkombete, tondũ ũrakomba nĩgetha ũhote kũiga Karo, tondũ Karo nĩ aikaraga ta Gen Z, rĩu no mũhaka ũkombe nĩgetha ũhote kũmũ maintain maica macio ma igũrũ, Karo aikare maica macio ma igũrũ. And no ndĩra he handũ hamwe itarona, haha haratuĩka atĩ atĩ Karo ndaheagwo kĩrĩa, mbeca nĩ Karangũ, I don't believe that. Icio ĩyo no mĩcene ya gũtweheria wa gũtweheria njĩra. Karo angĩkorwo nĩ aragũrĩrwo haria, akaheo thimũ ya goro, iPhone ya goro, tigai gũtũhenia. Purity ũcio nĩ atige maheni atĩ ũrĩa Karo ataheagwo mbia, that's a lie, that is a pure lie. Tondũ angĩkorwo nĩ ahetwo nyamũ icio ciothe cia goro, ndikuona ũrĩa Karo atarĩ na mbia ahetwo nĩ Karangũ, akagũrĩrwo kinya recliner. Mbeca icio ĩrathiĩ gũkomba, Karangũ athiĩ gũkomba, arathiĩ gũkomba nĩ ũndũ wa Karo, nĩguo ahe Karo. Koguo tigai gũtũhenia. Hau Purity mwĩna kĩrĩa nyarari, twĩrei ma, twambieni ukweli what is going on. Either nĩ mũra Purity ũcio nĩ arakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ, no Karangũ no ũkorwo ona nĩ Karangũ aracambio, you never know. No ũkorwo rĩrĩ Karangũ rĩ nĩwe ũrageria gũcambio nĩgetha tondũ Purity rĩ, rĩngĩ nĩonire nĩaronire Triza, mũtũrĩre wa Triza nĩ mwega, andũ nĩ maramũ support rĩu Purity no akageria no agerie kuga anything nĩgetha andũ matige kũmũmena tondũ nĩ arumire Triza. It can also be that tondũ rĩrĩ akinya ũyũ we mũtikuona haha hena kaũndũ fishy. Purity ũyũ ũracoka mũhuko wake agũre mahũa ma Valentine atũmĩre a Karangũ. Mũtikuona tũũndũ bica haha tũrathiĩ na mbere? Nĩũkuona no hakorwo hena kinya maheni, tondũ rĩ, agĩgeka ũguo wothe nĩ kuonania mũndũ ũyũ rĩ, he ũrĩa nĩ moaine more na Karangũ. Koguo rĩ, haha rĩ, we arageria gũtheria rĩtwa rĩake. No akorwo nĩ Karangũ arageria gwĩka atĩa, gũthũkĩria rĩtwa, atherie rĩtwa rĩake. Na Purity ũcio rĩ, nĩaumĩre in the limelight aige ĩĩ, atige kũgweta andũ gĩthemba kĩu nginya Kĩengei, a Wakĩrumba. Tigai tigai gũthũkĩria andũ arĩa angĩ rĩtwa. We waingĩra into trouble, tiga kũingĩria andũ arĩa angĩ ho. Tiga gũka kinya Adama kũmathũkĩria marĩtwa. Tigai mĩcene, kũrĩa mwakoragwo hamwe rĩ, atĩ kinya araiga atĩ kinya Kĩengei nĩ moaine mũno mũno mũno, nĩ arata. If at all they are your friends, ũramathũkĩria rĩtwa nĩkĩ? Nĩkĩo kwĩragwo arata, arata nĩ arata thegethege. Tiga gũka gũtwĩra rĩrĩa wona ndũrateithĩka kumagia na ndũgũ-inĩ ĩyo yanyu ũkona rĩu ndũrateithĩka gwĩ Karangũ ndũrateithĩka, rĩngĩ rĩ nĩ ũrĩa wakĩaririe Karangũ nĩ agĩkũnegenirie akwĩra no rĩu nĩwe ũrathũkirie maũndũ makĩria, rĩngĩ nĩ warumire Triza, rĩngĩ ona we nĩwe warumire Triza nginya Triza akĩamua kuma, rĩngĩ ona nĩwe wathecire Triza cindano, you never know but all in all nĩ tũtigithio. I'm also in disbelief. I don't believe her. That lady ona ũrĩa aririe ũcio Purity, I don't believe her. Ndiramwĩtĩkia ona ũrĩa aririe rĩrĩa aingĩrire live. Na nĩ kuona atĩ andũ matiramũ support na kĩ kĩ rĩ, na nĩ aririo ciũria mũno rĩ. That is, no ũkona nĩ revenge aratekĩra ũrĩa. Then also Wanja Nyarari rĩ, nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kumĩra atwĩre atĩrĩrĩ, he mbica ndona, mbica ĩno ndona online, Wanja Nyarari na Carol Kim, good friends. So what is it? Nĩ kũhĩtania mũkĩhĩtanĩtie andũ aya mũgakorwo atĩ nĩ rĩu nĩ kĩrĩa nĩ revenge mũrakĩ revenge against each other. Nĩkĩo mũroka gũtũhe ndeto, mũkorwo nĩ revenge o mũndũ arekĩra ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, gũtingĩkorwo atĩ Wanja Nyarari nĩ friend ya Carol, no rĩu kwĩna mathĩna rĩ, nĩ friend ya Triza. That one onawe Wanja rĩ, twĩre ma, twĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na kinya leak icio rĩ, what is your intention ũkĩrĩkia audio icio? We would like to know. Why? Why now? Na rĩngĩ audio icio rĩ, ti hĩndĩ watũmĩrwo, rĩngĩ nĩ tene. Na akorwo na nĩ hĩndĩ mũrakĩaririe na Purity rĩ, ona akorwo nĩ hĩndĩ mũrarĩirie, if you are talking in confidence, why did you record? How did you know atĩ nĩ ekuga kaũndũ gekũ implicate mũndũ nĩguo ũ record? I would like to know why. There is something fishy about all these things. There is something very fishy about everything. Some things are not adding up. Ũndũ ũngĩ fishy nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ Purity me ndũgũ atĩa na Karangũ nĩguo Karangũ amũhe thiri ciake ciothe? Atĩ rũni athire akomba Purity nĩoĩ. Kaĩ ũndũ ũngĩ wĩho mataratwĩra? Purity ũcio ataratwĩra, kaĩ ũndũ ũngĩ makorwo na Karangũ nake? Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ makorwo no friends, atĩ we are just friends, na we are just friends na nĩndĩrakũhe thiri ciakwa ciothe. Harĩ ũndũ fishy, no akorirwo he ũndũ ũngĩ makorwo na Karangũ, kana nĩ endaga Karangũ, Karangũ akamũrega. Karangũ nĩ wagĩrĩirwo mũno wĩcirie andũ arĩa ũracera nao. Na ningĩ rĩu rĩ, ona maũndũ maya mareyumĩria rĩrĩa maũndũ macio marathirĩte nĩkĩ? Tondũ marageria gũcokia ũhoro ũyũ riko. Nĩ marageria gũthiĩ na mbere na fame. Nĩ marageria harĩa ngoro ya Triza yathiĩ kuororera rĩ, nĩguo rĩngĩ aranĩire na mũthuri wake rĩ, agathecwo cindano ĩngĩ, magaikia kĩũndũ kĩngĩ, makaumbũkĩra Karangũ kĩndũ kĩngĩ. Karangũ ona onokorwo to aya marakũhũra, aya no korwo marĩhĩtwo nĩ kĩrĩa, Nĩ andũ arata aku nĩo maragwĩka ũguo. So niĩ ngĩkwĩra Karangũ atĩrĩrĩ, wĩke ũrĩa Bishop JJ aigaga, nyihia arata. Eh? It's better you be alone, no maũndũ maku maikare me secret. Don't let anybody know about your life. Eh? Nyihia arata. Arabu rĩ, reke ngwĩre, njuge ũndũ ũngĩ. Ona mabras marĩa mahete Karangũ wĩra, mũtiramũhete wĩra tondũ mararĩ na Triza. Koguo rĩ, tondũ nĩ aratrolwo na agathũkĩrio rĩtwa, mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmuma wĩra atĩ tondũ nĩ aratroll. Atũrĩte advertisete mawĩra manyu. Koguo rĩ, no ũkorwo nĩ ũiru tu ũratũma Karangũ araiguĩrwo ũiru tu nĩguo ahũke. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ Karangũ nawe reke ngwĩre, tiga gũikara tu wĩhokete ma brands. Start your own businesses, korwo na maũndũ maku. Ĩkorwo atĩ brands nĩ side hustle. You are doing something in your life. You have a business, you are doing something. Eh? Arabu ũikare kũraihu na andũ. Eh? Amba ũthiĩ kĩeheri-inĩ weherere andũ biũ. Eh? Kaa mbali na watu. Kara na Ngai waku wambe rĩu ũhoe Ngai. Wĩ boy child, onawe ndũgatindĩkĩrĩrio maũndũ matarĩ mega nĩ ũrĩa ũhũrirwo mitandao-inĩ. Ndũkareke andũ makũ, don't let people kĩrĩa mone ũhinyĩrĩrĩku waku. Ndũkareke andũ makũnyine. Turia maru wĩre Ngai, thũ ici ciakwa Ngai ũronjehereria. Njehereria thũ ici, thũ. Ĩra Ngai njehereria thũ. Ngai akũrũĩrĩre. Rĩu haha nĩ harĩa mũndũ etanaga na igũrũ. Niĩ nĩ njũĩ, I know what it is andũ gũkũingĩrĩra. Andũ othe ũkona atĩ kila mũndũ, kinya arĩa ũreciragia nĩ arata, othe me hau magĩkũhũra. Nĩkĩo ndakwĩra nyihia arata. Be alone. That will go far. Ona Triza, wa mbere Triza, we ũra control ta puppet, tondũ nĩ mamenyete ũhinyĩrĩrĩku waku, nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, o ũrĩa werwo ũkomwo na gwĩtĩkia. Triza nawe, you have to think for yourself. Eh? These people are trying to finish your marriage. Eh? Marageria gũgũtheca cindano biũ. Ndĩrakĩiguire atĩ kinya Martin wa Janet no arahũthĩrirwo kũruta gwaku atĩ nĩ atĩ tondũ ti purity ũcio ũraigire hau audio-inĩ, atĩ Martin wa Janet nĩo marahũthĩrirwo kũruta gwa Karangũ tondũ nĩ moĩ atĩ we ũkoragwo wĩ weak. Now it's time for you to show people I'm not weak. It's time for you to fight for your family. Also you, Triza. Eh? It's time you think for yourself. Ona ũguo andũ nĩ marakũhe gwa gũikara nakĩ. Nĩ ũkũmanogia. Eh? He handũ ũgũkinya ũmanogie. Na ũgĩcoka gwa Karangũ rĩ, ũgakora Karangũ nake rĩ, nĩ amuvire on. Be careful also. Tread wisely. Don't let these people manipulate you. Triza also. Triza na Karangũ, this is your marriage. Na nĩ mũĩ kũrĩa mwarutanire. Na nĩ mũĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtanĩire. Ona angĩkorwo Karangũ nĩ agĩtebebire na akĩrehe Karo, Karo nake aikare in her own lane. But akorwo nĩ mũgũcokanwo, you should be the ones making decision for your family, for both families, Karangũ na Triza. Eh? Mweherie andũ biũ. Eh? Acio othe ugaga nĩ arata Karangũ, gũtirĩ mũrata waku, nĩo mararuta maũndũ maya in the limelight. Acio ugaga nĩ arata, nĩo mararuta wĩra ũcio. Nĩo marageria gũkũnina, arĩa matũrĩte mendete gũkũnina, nĩ hĩndĩ marona ihinda, makarekia mbia, nĩguo ndaiguire Mathai akiuga atĩ nĩ mbeca ireketio nĩguo Karangũ ũninwo. So be careful. Arĩa marakũnina nĩ andũ arĩa ugaga nĩo kĩrĩa aruna. Be careful. Eh? Iga andũ thĩ. Eh? Iga andũ thĩ Karangũ. Eh? Be yourself. Be by yourself and your God. Amba ũikare thĩ wĩre Ngai. Ona korwo no ũhote gũthiĩ vacation handũ na ndũgakue kamera. Ũthiĩ tu relax, ũgathiĩ beach-inĩ ũgethamba, ũgeka wĩika tu ng'a, ũgacoka ũgathiĩ maru-inĩ. Wambe ũikare kũraihu na andũ kire ki marigagoka Karangũ athire kũ. Ũthiĩ ũrutie ndĩti. Ũgĩũka matigetĩkia ũrĩa Ngai agakorwo agwĩkĩire. No ndũkareke andũ makũnine. Eh? You have a big name. Don't let people destroy it. Eh? Na nĩ ũiru. Na no maragũthekagia mũthenya ũngĩ magĩkugaga ũrĩa Karangũ e mwega. Ũguo mũndũ ona thĩna, ona korwo to mage kũrora maũndũ maingĩ, matirore mawega marĩa waneka andũ, andũ wanahotithĩria mbeca. Eh? Andũ wanakĩra nyũmba. Eh? Ona inyuĩ a Kenya rĩ, tũtigithiei, rorai kawega kanini Karangũ aneka. Mũndũ wanatwarwo thibitarĩ nĩ Karangũ, akahotithĩirio mbeca. Mũndũ wanakĩrwo akarutwo ũkĩa-inĩ. Mũndũ wanaheo gĩa kũrĩa nĩ Karangũ. Niĩ ndarĩ ahe kĩndũ, but Nĩ tuonaga akĩhothithĩria andũ na kĩ. So tigai kũhũra Karangũ ũguo mũno, eh? Rorai tu, tigai kũrora maũru mũno, rorai ona kawega kamwaneka, mũtige kũmũthũkĩria rĩtwa, mũtige kũmũhũra mũno, eh? Boy child nake rĩ, ekũrũĩrĩrwo nũ? Wamũratha ndũgĩtĩke no mbu, eh? Ũteithie Karangũ. But all in all, Karangũ, mũndũ ũrĩa ũngĩkũruta thĩna-inĩ ũyũ no Ngai. Tigana na andũ, no Ngai. Ona we Triza, mũndũ ũrĩa ũkũhe ũngĩ wa kũ make your own decisions nĩ Ngai. Don't be intimidated by anybody atĩ tondũ nĩ watũrwo mabranci na kĩ na kĩ, nĩ ũgũtwarwo kũu. And at the end of the day, eh, wendo ũrĩa wanyu wakĩambĩrĩria na Karangũ nĩguo ũkamũcokia hamwe. Tiga ũtinda ũkĩrwo ũrĩa Karangũ wĩ mũru. Acio maraheana toko ciao cingĩigĩrwo metha igũrũ ũguo nĩ Ngai, nĩ kũra ũngĩũra ũngĩona na kanua. So mũtikareke maũndũ manyu mathũkangio nĩ mũingĩ, nĩ enemies, your enemies, Karangũ, because they are not your friends. Never call them your friends, they are your enemies. Matũrĩte mendete makwenjagĩra irima, nĩ harĩa maronire kamweke, marona Triza nĩ weak, maraingĩra ho nĩgetha makũnine. No gũtirĩ mũndũ ũgũkũnina. We are praying for you. Not everybody is against. We are praying for you, Karango. You will stand up because there is God. But ona mahoya maitũ ti maiganu. You have to pray for yourself. No thiĩ keheri-inĩ, eherera andũ. Just go and be with your God. Na ukitoka hapo, ũrĩa Mũigai wa Njoroge aigire, athiaga maru-inĩ, akiuma hau akaima na ũhotani. Onawe Karango gwa maru-inĩ, Triza onawe gwa maru-inĩ, nĩ mũkũmenya kĩrĩa kĩramũrĩa inyuĩ andũ aya angĩ rĩ, mũingĩ rĩ, mũkuona atĩ ũhoro ũcio, is it good Karangũ ambe ehere biũ biũ, ehere limelight-inĩ, ambe athiĩ keheri-inĩ, etere, ahoe Ngai, ahoe Ngai advice, ahoe Ngai ũũgĩ? Leave your comment. Thank you.